Wamete kaunti ya Laikipia na thukuru wa University ya Laikipia iguru rigie utemi wa mete mugundaini wa thukuru uyu muingi na atongoria aria marurunganite ni marugamite mihango ya utemi wa mete no makiuga ati mete no niyo mamihandire makiria ma miaka 40 mihituku ona thukuru uyu utanambiririo. Aikare mareganite na itua ria thukuru uyu ria kugetha makiria ma miti 4,600 makiuga gutiagirire miti mingi uguo gutemwo ihinda-ini riri kwina riua inene na itwamba cia maĩ gicigo-ini giki ni kuhwa irahoa. Kiria kirakaritie aikari aya ni ikinya ria kugetha miti no matamenyithitio na gutari nengira handu makiuga thukuru uyu uri na mugunda munene na koguo ufatarie kwambiriria uhandi wa miti ingi utambite kugetha iria iri kuo. Sasa tunapendekeza hii miti kwanza isikatwe, lakini kwanza wapande miti. Je, wako na ardhi kubwa, mbona hawajapata miti kwanza alafu ndio wakate zingine? Ni kukata, wanadhania kukata tu. So they should plant trees first, then aftermath wakate hizi ndio subside hizi ambazo zimekatwa. Mateta magi maria meyumirite ni mwege wa mweno uyu kwaga kuheo mawira maria mafatie kugunika na muta aikari aria mariganitie na thukuru uyu. Na tunaomba hata VC tumemuomba at least atuandikie vijana hata kama ni 5%, 10% ndio hata sisi tuone tunatumikiwa na university. MCA wa Igwamiti Irene Washuka augite urugamiriryo ria wanakorwo ku wa thukuru uyu ukoretwo gitafania miako itiganite utakugetha miti ino na koguo endekithitie ona riu miti ino ndikagethwo na makirie ginyagia anyiti itemi othe magie na miario na maiguithanirie. Hii mali si yetu. Kibaki alitupatia shata na wakati alitupatia hii miti ilikuwako na mijengo imejengwa hapa na leo. Na haya pia huyu amekuja Kibet hata yeye anaendelea na mijengo. Hatujasikia miti kikatwa, hakuna kutekata miti ingine, hata hii imeanguka isiguswe. Isiguswe baka tupate ripoti kamili. Mwenaini wake murugamiriri munene wa thukuru Joseph Rotich augite ni marumirire makinya mothe mbere ya makinyanirio temi wa miti ino na mahetwo ruthani ruhonge rwa uramati wa miti to KFS na ni makuhanda miti ingi marikia kugetha iria mikuru. This exercise started sometimes back in 2020 and we were given permission in 2021. Exactly 1 year. And we have been told to cut the trees and replant the trees. And we have informed the community as such, and we are just doing the things as per the law. Mateta maya mokite oriri thirikari ikoretwo ikihinyiriria muingi kuhanda miti gwothe bururi-ini niguo kuhurana na ucenjia wa riera. Ngiribotera Inooro TV, njetago Kit Muthoni. Na makirima etikia the ngima umuthi ni magomanete kanitha-ini ngurani gukungwira muthi wa gatatu ka muhu muthi uria ukoragwo wikirirwo muno kalenda-ini ya kanitha na ukoragwo ukihingura mirango ya wenyerekia. Kanitha ni ciambiririe magongona maya kiroko gia tene atongoria a makanitha makinyiriria etikia kurimira witikio wao. Gatatu ka muhu gakoragwo kari kianjiriria gia kwenyerekia kwa ihinda ria thiko 40. Peter Mwangi na ripoti ino. Kaunti-ini ya Kiambu kanitha-ini wa Gatoliki wa St. Anne Muthure Kabete itikia marokoete gukungwira igongona ria mitha kuria mahakagwo muhuthithi ari ruri rwa uheri na gwicokera na kiririkanio ati mundu ni rukungu. Undu wa bata na mbere na wa mwanya muno ni mahoya ni gukorwo mahoya maya magirwo gukorwo magituteithia gukuhiriria Ngai ona makiria gukorwo tukihera na kweyuria ni hatuhitiirie Ngai. Igongona riri ritongoretio ni Fatiri Simon Peter kuma parish ya Kikuyu na gwikinyo ni kirindi kinene kia etikia. Aida ma kwima maundu maingi thiini wa uturo nigetha tuhote gwikara na Kristo haha kwa haha korwo tukimenya mawega maria tungithoma na tunginyita kuri we. Kwiiturura he mwathani na kwiitikira ati ni turihia na no tume wihia-ini ucio tusokere njira-ini ya mwathani. Noguo gukuhanaga makanitha-ini mangi gwothe bururi-ini na thiini wa parish ya Cathedral kanitha-ini wa Gatoliki Diocese ya Nyahururu. Fatiri James Kimangu atongoretie mitha ya rucini akiuria etikia na a Kenya kuririkana na guteithia aria matehotete makiria riri bururi ugomeirwo ni ng'aragu nene. Na tukarikia kumenya ati kuri andu angi matarikitie gukorwo marathimitwo na indo ta iria ithuĩ turi nacio. Koguo twarikia kuhoya na twarikia ona gukorwo ihinda riri tukehinga tukona Ngai ni atuhete indo nyingi no tukona ni twagirwo kwenyerekia na kwehinga irio
nigetha tuteithiririe andu aria thini. Na ku kaunti-ini ya Nyeri, muthikabu munene Anthony Muheria athingatite atongoria gukinyaniria maundu maria meranire no ti cieraniro itahingaga. Ekei tutigatuike akwaragia ndeto theri kanua rurime aca ni cieko. Aritie ri kanitha-ini wa Consolata Nyeri kuria athingiririe muingi kurungiriria mitugo yao o hamwe na kuigiririka mawira-ini mao. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine.